Mwana wa Wanjohi Kĩbĩbĩrĩ nĩkuo gavana wa Nyandarua Kĩaria Badirisha aratongoririe mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra citiganĩte na muoroto wa kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Bwahoro nĩ kũhota kũhe andũ itũra rĩrĩ rĩothe maĩ, especially ihinda ta rĩrĩ kwarĩte, nĩkuona thĩna mũno wa maĩ ma ng'ombe ma kũnyua, tondũ andũ no mathire o rũĩ rwa Marewa, na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha, na maĩ mau ti matheru tondũ nĩ mahũthĩragwo na ũrĩmi na rĩngĩ ndawa igakorwo igĩikũrũka na rũĩ rũu. Hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ici, gavana Badirisha oretie aciari kũgĩa na wetereri, o rĩrĩ thirikari yake ĩratangĩkĩra kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩrarĩhwo nene mũno ũhoro wa basarĩ, rĩu ĩ hakuhĩ gũkinya mũthia tondũ thirikari nĩ ĩretĩkĩrire harĩ kaunti 16 iria ciĩtĩkĩrĩtio rĩu kũhũthĩra basarĩ kana kũheana basarĩ, Nyandarua nĩ ĩmwe yacio. Ũguo tũgĩthiĩ thikũ nyingi haha mbere nĩ tũkwanjia kũheana basarĩ, tondũ maraigua ona thirikari ĩratangatha grade 10 ciana nyingĩ mũno irio mũciĩ. MCA wa Wanjohi Isaac Kong'o nĩ eranĩire ũnyitanĩri wake na thirikari ya kaunti nĩguo gũtambĩria aikari tabarĩra makĩria cia ũkũria wa matũra. Wodi ya Wanjohi nĩ ĩmwe ya wodi iria nene thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, nĩyo namba 2 199 km squared, na nĩ atũsapotete mũno waki-inĩ wa bara. Ũmũthĩ nĩ araunchi bara nyingĩ mũno mwena wa Kĩamboga na mwena wa Wanjohi, kũrĩa Colonial Village ya Wanjohi na Wanjohi town. Nĩ wa mwaka ũyũ hĩndĩ ĩyo tũragĩire na karĩera gaka kega, mbura yanyiha, gavana nĩ ahotete gũtwakithĩria kilomita 34 cia barabara. Aikari maugĩte tabarĩra iria cirugũrĩtio nĩ cikũmaguna na njĩra nene. Gũcokeria gavana witũ ngatho mũno Dr. Moses Kĩaria Badirisha nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia project ĩno yũke gũkũ mwena wa Mĩcore wadi ĩno ya Wanjohi. Na ũkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ maĩ, tondũ maĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ, tũpampaga nginya o toguo wauga atĩ nĩma tũrarĩ hakuhĩ kũritaya nĩ tondũ wa maĩ, no nĩ tondũ wa ũguo twekwo nĩ our governor, our MCA, twĩna ihinda rĩa gũcokia ngatho. Tũrainũkaga tũrĩ anogu mũno nĩ tondũ ũrĩa tũrataha maĩ, nĩ tondũ tũrahiũragia cuma na nĩ cuma nditũ. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa mũhecimia witũ o hamwe na MC witũ, nĩ tondũ wa gũtwĩciria na gũtũhe maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.